Otoria ngugutariirie ni ati rucini rwega tugukorwo tukiaria na former governor Kiambu County Mheshimiwa William Kabogo. My brother, yes, uhoro waku? salama kabisa. Uhoro wa matuku? Timoru tuli kuona ciathira kara Eni na no murang'ang'ana niguo kwiragwo kung'ang'ana ni lazima, is part of life. Eni maundu maikarite ate korito kiria ni kirito korito tondu riri turari na mwihoko muno wa BBI ni kuiguithania bururi tutikarwa ringi ria githurano no maundu maria dalili ira ironeka riu ri ni dalili cia kiha tondu miario ira iraririo Narok muthenya uyu ungi urona utheri wa rari chairman wao ni avamiu ni ahurirwo ngari ni acinirwo ngakirigwa atiriri kai niki kirathi na mbere. I have never felt lost ni mwenyewe riria ndironire kiundu kiu tondu ithui kunyita baru BBI tani na mundu aragi hake bana Njogu, right? tondu kuri andu matikite position yate akorwo nduri igora maroiga we nduri mutaratara-ini wa guthondeka BBI iria o mareciria. BBI ile twagio nuko tugiciria horo ayo ni mwananchi wa kawaida. What benefit will this movement ikarehe benefit iri kuhewa Wanjiku, right? na nikio ithu turoiga atiri number 1 support yakwa ya BBI wana Njogu ni kuga ati one man one vote. Ruiru ni oronire ni the third most populated town in Kenya. Ruiru ina andu 490 kwena mubunge kou na ikia kura bunge ri kura yake na ya ijara kuria Duale arugamirire ri irakuo ritu mwe. We have a chance now thini wa BBI to correct that. Ati mubunge wa Ruiru ikia kura araikia kura ina share equal to the number of voters aria mamwikirire kuo. Duale ikia kura igatarirwo hau. Maundu maya mangi mothe turacaria prime minister na nduri makoima kou na share icio. You hit two birds with one stone. Uri onge ni atiriri niki kingigiria turuwe hindi ya githurano ni undu wigie arugamiria githurano ni atia kungikinya ati githurano gitikagia doubt. This is a chance to do it. Ni atia kungikwo gutikana gethina wa githurano to twakiuga tucendagie katiba every 5 years ati niguo gututikana ruwe turwagira ki hau niho cirwo ri turwagira ki. Yes, o harerwo hau ina teko ri tene ona Ngeretha na kuria kungiri aria mahotwo matwikaga opposition. Exactly. Ni uranyita wona twakiuga mundu wothe thirikari-ini ri opposition thirikari ikarorwo no. You understand what I'm saying? Egaikirio maitho no kurorwo kana mari undu mareka utari mutaratara-ini. You understand? No riu twatukanirio maundu maya mothe ni wonire Kitui ni uronire riu ningi Narok riu Saturday no twi kundu gwitwo Meru no kaigwa ringi andu makiuria Kabogo eha ndirathie Narok gwika atia Njogu na ni ndire wa Narok ithe BBI ndiguka muci yoka guku ithe tutigwitwara mateta maitu kana mawoni maitu na tuthikiririo kana gaka ni kahinda ga uthikiriria andu othe na muguruki mundu gwitwo Njogu na kengurie na ngunyite wega ni uhoro wigie toria ndiraigua uroiga njigue kana ni ndirakunyita wega ni uroiga intentions ni njega cia BBI na muoroto ni mwega. No njira ni tumite njira ni ate ni roima reri iguru toria twambiria kwaria uhoro wa guku ati gutingiikara andu aya ri na ni magurire migunda ni murenda twikate na migunda itu urenda nyume na rokuthie ku na ku ni kuo muci na katiba iria twinayo ona iria yari ho mbere tutanacenjia guaranteed you ati no gutire handu wi mu Kenya utangiceto utangihura biashara no utangiuga guku ni kuo muci. Riu mambirie kuga ati wagura mugunda ukire kana ucokie uthie kwanyu no guku ndukanarugame. Uguo ni kuga atia ndukanairige mugunda twenda kurithia turithia aria me mpeketoni macaguritwo ri ithe tio marero riu matiage no gucagurwo. Kai twambiria kugayukania bururi na BBI gutirari mathina mau tene. Okay, ni gukora koragwo na tuthina utheri wa rari na kuria kungi but we have aggravated it. No cio ni mundu muthure urari uguo
So we need the president needs to come out and give his voice on such things. Nito ndo kurakioneka ta kumuto waigirire bedroom. Mĩcemanio ĩno ũrona ĩkĩtwo nĩ ũrona ta ĩrathiĩ na mbere wega, na nĩ atĩa ũngĩenda gwĩkwo nĩgetha ti itherũkũ na tũmenye nĩ BBI tũrarĩrĩria, tondũ guoya tondũ nĩ njarangĩtie na andũ kaingĩ guoya wao marona ta ndeto ĩno nĩ ĩtuĩkire ya Raila mũno. Ũrĩa kũhana rĩ, ndũngĩaga kuona ta ya Raila tondũ niwe master wa mĩcemanio yothe ĩrekwo. Master nĩ mũndũ ũrĩa ũhingaga na ũrĩa waragia mũico na ũrĩa ũkoragwo rĩu tarĩ we koigi thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa ĩ hau. It's no doubt ũguo nĩguo kũhana. Tondũ one, I congratulate the president tondũ ĩyo ti forum ya president gũthiĩ gũikara. Right. Mĩcemanio yagĩrĩirwo nĩ kũhingũrwo o ũrĩa yahingũrĩtwo kamĩtĩ ĩgĩthiũrũrũka matũũra-inĩ nĩguo andũ ma air their views. No rĩu ndĩraigua ta rĩu nĩ ndĩraigua nĩ kũracemanirio nĩ atongoria a gwitũ Central. Wendo neto Mwĩtani ndiĩ kana nĩ thimũ yakwa takĩrĩ niĩ ndinetwo. No ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩu marandĩkire atĩ nĩkĩo magathiĩ kũneana rĩ, nĩ maroriria Wanjikũ. Nĩ tũkerwo ũrĩa hihi tũkamenya rĩ, nĩ mũbango wa andũ anini kana nĩ mũbango wa andũ othe. Tondũ niĩ mateta makwa nĩ ndakwĩra wendi wakwa wa BBI one man one vote twambe tũnyita hau. Nĩ tũkahota nĩ magatũtetera nginya ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Tondũ arĩa matangĩenda one man one vote nĩ kũrĩa kwĩna andũ anini. Twĩte North Eastern acio nĩ amwe, twĩte kuu kwĩna thĩna Maathai-inĩ acio nĩ angĩ matingĩenda kũigua ũhoro wa one man one vote. Nĩ arĩa marenda one man one acre one vote. One acre one vote. You know, one ngamia one vote. Maũndũ mau ithuĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩrwo. No andũ kũrĩa andũ kuona BBI yathi Mombasa mekuo, BBI yathi kũrĩa kũngĩ mekuo, nĩkĩ marateng'eria. Ũndũ ũngĩ ũrarehe thĩna Mheshimiwa Njogu rĩ, nĩrĩ ithurano cigatuĩka atĩ nĩ selective. Ũkaigua andũ makiuga rĩu kwagĩa gavana mũndũrũme kũgĩe deputy mũtumia, kwagĩa president mũndũrũme kũgĩe deputy mũtumia. Ũhoro ũcio ũroima kũ? You know, the greatest voters in this republic, population area nene ya voters nĩ atumia. Akorwo nĩ mũrenda gĩtĩ kĩa deputy president, mũtiuge twĩkĩre katiba-inĩ, president akarũgama, deputy akarũgama, acagũrwo makanyitana magathiĩ wĩra. Atumia marũgame. Ũhoro wĩgiĩ gender equality niĩ woni wakwa nĩ kũngĩatua kwandĩkanwo mawĩra ona kũheanwo 50-50, I am fine with that. Wĩra wa kwandĩkwo. No wĩra wa mũingĩ gwĩcagũrĩra. Mũtingĩthiĩ gũforce mũingĩ rĩu tũrenda gender ĩno thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa gũcagũrwo. Then it beats the purpose of calling it an election. Nĩ ũranyita? America is one of the greatest democracies in the world. India as well. They don't have such rules. Rĩu ithuĩ tũrenda kũrehe clandestinely kũingĩria BBI-inĩ maũndũ matarĩ na mataratũteithia. If a government fails to mũthĩ, thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Uhuru Kenyatta anyitĩrĩirwo nĩ deputy wake na ma minister mao. You cannot fault ũmwe wao. Rĩu ndĩrona andũ makĩria gũtengana Uhuru na Ruto makageria kuonania ũyũ nĩ arathiũrũrũka mũno, nĩ arahingũra mĩradi ũyũ nĩ ũraruta wĩra. My friend, that is nonsense. No tũkorirwo ithuĩ tũtirĩ sawa. This is one government, a Jubilee government. If they succeed, they succeed together. If they fail together. No nĩ siasa na nĩ ũkũigua njugaga na you know I'm vindicated most of the time. Njugaga ũndũ ũgoka ũgatuĩka. Niĩ ndoigire handshake. Ngĩhũrwo nĩ ũkũririkana. Ngĩanũrwo biũ. Ndakwanũririo nani? Ndũĩ rĩu ũguo nĩguo kwahanaga hĩndĩ ĩyo. Ĩgĩũka ĩkĩhappen. Nĩ ũguo kũrĩ andũ marenda kuga atĩrĩrĩ nĩo marathondekire handshake. When I said it, I meant it. Tondũ ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo kwĩ na mbara na maũndũ maingĩ. Tũkiumĩra tũkiuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ maranĩrie. Ndĩroimĩrire mũthenya ũngĩ kũrĩa mathiko ma mũndũ gwĩtwo nĩ Kamaro. Ngiuga andũ arĩa marahiũhia temperature ya siasa gũkũ Kenya nĩ andũ erĩ. No maikarĩte haha Ruto
uria ungi ndanoka na ni nguhoyaga mwathani oke ndimereme hamwe inyue ni nyumagiro ni cool temperature buru to ni inyue mwina thina bururi uyu musuka suko wothe urona njogu nduri handu hangi ya yeri magitageti no kaneneha na ni ndirerutira njogu ndreiga ati andu aya no ndimere ni ndimatongorie ndimere ni tutige kurugama reke ituthondeke bururi andu angi makarugama we Raila we Ruto we Mheshimiwa Uhuru Kenyatta reke tutikana rugame tuthondeke bururi twirutire tuge riu tithue it is the republic, it is Kenya the nation. Kenya iria tukenda ciana citu ci wajivunie miaka ijayo gikorwo gikiambiriria kiero giake. Yes, no riu ri neite hindi ciothe neite na niguo anake marire thina kuria gicagi BBI no ni ndironete ina mweke mwega wa kuga atiriri mbeca cia biacara cia kuhurwo ni atumia na anake aria mothe maiyurite icagi-ini ri cikirwo thini wa wodi ni uranyita makomberwo na interest ya 3 or 4% mahure biacara ni uranyita ha tuge atiriri murimi munini ni atige gutocwo igoti guithia igoti generally na ndothe mari igoti ni uranyita andu matire na micii na thirikari nenda guthondeka micii proposal yakwa thini wa BBI maundu maria mangituteithia vengi kiheo license ni irwo portfolio yaku 5% ithie mortgage na heanwo at 5% twikire ha BBI ni. It does not matter jogu no president no prime minister maundu mau mangikwo tondu ithu uria twendaga kwanja ithu twaragio na turaria ri ni environment ya kuhura biashara environment free ya kuhura biashara ni ukuona gwakinyire handu nginya muthamaki agiforcwo guthia ICD kurekereria mirigo ya andu nginya mothe mirigo imwe ndire yarekererio kuma tene jogu gutire kuoneka duka utekuriha goodwill nyamakema umuthi duka ciandikitwo available space rent free 6 months ara advertise ni guone mteja wa kuoya nyumba ni uria guthukire mundu ya wadehe tondoka na ubari aranjira ena thikucio atakuite mundu yes what turaitha niki ako kama ni mbaya tikwega ona hanini na tungithondekera haha ukaigwa bunge mayurite ndege-ini makiurura magithie kuheana maundu maingi thirikari ireka na niyo thirikari igoti riro raigwa rikinegenia Wanjiku ria 3% ria hitukirio no njogu bunge munene wa budget bunge no chairman Kimani wa Icũng'wa wa Kikuyu yes kuria goka gutwira gutiri undu urekwo ri ni atia mathire magika bunge makiuga tutiko kuhitukiria budget ino tondu ndiri na barabara na ndiri na mai ma gwitu murenda Uhuru weke atia he gives you his proposal reject it akorwo ti njega merega nayo mucoke ka mukunji ka Jubilee muthimo gatuthondekere thirikari no ru maundu ma mothe me Jubilee thiini mundu utari Jubilee hau no tinga yes na ni agire no gukorwo agikirio maitho nake ti kwerekererio maundu mothe ambirie gututwara riu tarui nginya kwero BBI gucokio baba yes ndonaigwa mundu akiuga hau no rira ndakaririe muno ri ni governor kurugama hau akoiga BBI baba akacoka koiga Mheshimiwa Raila tulibiwa angalia iwati yote tulibiwa atucokia ku atucokia o maundu maria matumaga turwe riu ni guthondeka njogu kaniki I want to ask the president come out and give direction tondu riu ri andu ani marenda kuonania ta utari ho ni urona ta president agirirwo gugakorwo Meru Saturday ona to Meru mona to nginya thie no ni agirwo ni kuruta statements tukaigua agitucokia raini itaria maraigua ta morite no ni ukuona andu mangikorwo magikinyira makigeria gukinyiria president uhoro marathi guthondeka tutundu twotuku that will not help Wanjiku in the village na nake gucokia hau Mount Kenya ni raikarite kugera Mount Kenya Foundation kuria Safari Park kurathirwo mucemanio ucio utanetwo na kuria angi marari Pan Africa
na nĩ ũndũ wĩgiĩ wa Mount Kenya nĩ ũndũ wĩgiĩ gwetha mũrũgamo ũmwe, gwetha ciugo imwe iria ikario na mũgambo ũmwe kũrĩa mwena wa Meru, mawoni macio mekĩrwo document-inĩ ĩneanwo. Nĩ ũrona ta biũ rĩu Wanjikũ. Let me tell you Njogu, what happens. Kĩrĩndĩ kĩngĩhatĩrĩrio mũno rĩ nĩ kiumĩra na gĩkambĩria kwĩharĩria. Nĩ ũkona andũ ta magũrũka. No mũkĩrĩ mũkĩhana ta mũrenda kũbanga andũ marege kũbangĩka. Ũhoro ũrĩa wĩ haha, the intent ya Uhuru Kenyatta kũnyitana na Raila na gũthondeka BBI, intent yo we may lose it tondũ kũrĩ andũ mena peculiar interest thĩinĩ wa maũndũ mau. Na icio itingĩtũteithia. Kĩrĩa kĩngĩtũma kũgĩe na mĩcemanio ĩrĩ ũndũ wĩgiĩ Mount Kenya Meru rĩ nĩkĩ? Nĩ interest yao. Let's be honest. Area nĩ interest ĩrĩkũ? Area nĩ interest ya namba igĩrĩ. Makiuga ĩno nĩ interest yao ya harĩa Raila arĩ na arĩa aratongoria aracemania nao. Rĩu nĩ kũgaya tũragaya bũrũri kana nĩ gũthondeka? Nĩ kũgaya tũragaya kana nĩ gũthondeka? Magoka gũtwĩra atĩ Meru tondũ nani nĩ ngagĩthiĩ. You know I'm from Central Kenya. Rĩu this is the time for me to be there. Ti Mombatha na Kitui na kũrĩa kũngĩ. Kũu kwĩna andũ a gũkũ nĩo magĩnũkwo makĩaria rĩu makiuga ũrĩa marenda. Na niĩ nĩ ndakena nĩ kũnjĩta tondũ forum yakwa nĩ ndaneana. Nĩ ndoiga maũndũ marĩa megiĩ youth ũrĩa mbeca cingĩrehwo gĩcagi. Nĩ ndoiga maũndũ ma nyũmba vengi iforcwo kũheana mortgage at 5%. Percent ĩyo ĩngĩ ya mate maheo income tax rebate. Wanyita? One man, one vote. Tutige ku represent, you know, there is no taxation without representation. Niranyita? Gutiri hindi mũbunge ũmwe angĩkorwo arũgamĩrĩire andũ 5,000 na ũngĩ andũ milioni 1. It is unfair. Na tũngĩnyita hau haiki mangĩ mothe no maingĩre. Tondũ twathiĩ kũhĩtũkia kĩndũ kũrĩa iratarwo shares. Na ũngĩtara milioni 8 cia andũ arĩa ithuĩ tũratuĩka twĩna milioni 8. Those are our shares there. Mũndũ ũngĩ wĩna shares cia milioni 3 rĩ nĩ karejini maretirwo mahana ũguo. Arĩa angĩ koguo tũkanyitana tũkanegotiate tũkona majority. Murenda prime minister tukona. Nwanyita? Murenda besa 45% thiĩ gĩcagi tukona. Nwanyita? Murenda Nairobi dissolve tukona. Ito ndugu watho gwahĩtũkĩrio handũ harĩ. Handũ hau. No rĩu twaikia mĩtego mĩena yothe tutatupa. Tũgũtukanio mũno at the end of the day kĩũria kĩrĩa gĩgathiĩ referendum rĩ gĩka-draftwo no. Nĩ gĩgakorwo kĩhana atĩa? Nĩ kĩũria kĩmwe kana nĩ bill ĩgakorwo na maũndũ mau mothe. Nĩ tũkagĩa na chance ya kũrega. Iyo tarĩu twekire referendum tũkiuga ti njega 20% tũhĩtũkie. Rĩu twendio gĩthĩtio tũrageria gũthondeka. Rĩu ningĩ tũkuga ti njega 10% tũhĩtũkie tũgacoka kuo rĩngĩ. Britain gũtirĩ katiba na mathĩna maya twĩnamo gũtirĩ. Tũtingĩkoragwo hĩndĩ ciothe tũrathondeka katiba kũringana na wendi wa andũ kadhaa. Nĩrĩ tũgeciria ũhoro wa 47 million people ũrĩa tũngĩikara a cohesive society. Kĩrĩa kĩngĩgĩtũma nduĩke ndingĩhũra biacara Kajiado rĩ nĩkĩ? Na ndĩ Mũkenya ruga itũ nĩ Gĩthweri. Rĩu wathiĩ kũrora kũrĩa ndaciarĩ. It is not my application to be born in Ruiru. Tini ndaikire application Njogu cia Ruiru. Na korwo ndaciarirwo Meru kana Kajiado ingĩrĩ o kũu. You know, you are born in Kenya. You are a Kenyan, you live in Kenya, you belong to Kenya. No maũndũ marĩa marekwo haha Njogu tũgacoka kũrĩra na rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ tũhingĩte. Nĩ ũrahũra mbica korwo ti ithuĩ twĩ thirikari-inĩ gũthiĩ ũguo kũrathire ũrari gũcoke gũthiĩ ũguo Lamu gũthiĩ ũguo na ũndũ kũrĩa tũngĩrĩkwo ithuĩ. Kahinda nĩ gaka, fungueni macho jameni. Na tutige kwenda maũndũ maingĩ, nĩ twende maũndũ marĩa mangĩtũteithia na mangĩtĩkĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ aingĩ. Tũngiuga one man one vote Mombatha nĩ megwĩtĩkĩra. Tũngiuga one man one vote Nakuru nĩ megwĩtĩkĩra. Nairobi nĩ egwĩtĩkĩra tondũ nĩyo ĩna andũ arĩa aingĩ. Kakamega taguo. Koguo majority out of 47 million, I'm telling you 3/4 will say yes. No rĩu twambĩrĩria kũingĩria ngwacĩ haha o kĩrĩa gĩothe mũrenda gwĩkĩra katiba. O kĩrĩa gĩothe nĩ tũthiĩ tũthondeke one man one vote. Tũcoke tũthiĩ kũrĩa Regiko tũgathondeke watho ũrarũmanĩrĩra na one man one vote. One man one vote 1 shilling. Mbeca ciathiĩ gĩcagi igathiĩ kũringana na ũingĩ wa andũ.
nä oranyita mbeca cia biacara ciatua kå heanwo iheanwo kå ringana na wĩingĩ wa andå arĩa me kũu andå nä mekumä ra rä u rora ngathĩti ya Jumatatu ĩrarĩ na page 6 cia auction andå makĩ auction andå acio mara auction no amoria nĩ kabira rĩkũ maiyũrĩte kũu kabira ciothe meaning harĩ kĩndũ gĩtarathii wega Njogu no rĩu Meru toima Meru not next. Will we go to the referendum divided? Nĩ tũgathiĩ referendum tũtigithanĩte. Nĩ atĩa tũngĩka ona tũtige gũthiĩ referendum? Tũgĩe na one unison voice atĩ bũrũri wothe nĩ metĩkĩra. Rĩu enda ũnjĩre nĩ tũgwĩkĩra atĩ arĩa mangĩhũra biacara katiba-inĩ na arĩa matangĩhũra. Arĩa matangĩthiĩ Kajiado na arĩa mangĩthiĩ. Maũndũ mau mothe Njogu, we are wasting time. Na Mheshimiwa Raila nĩ aragĩrĩirwo nĩ kũrũgama hau handũ hakuga atĩ Maathai nĩ maria ũrĩa kĩrĩa gĩkoragwo kĩ ngoro angĩramwĩrire ĩhĩ BBI ndĩorotete hau yorotete kũiguithania tondũ rĩu andũ ti amakue mũno no tũkorirwo tũtiraigua wega twagĩkorwo tũtiramaka twagĩrĩirwo nĩ kũmaka na kuonania ũguo na kwaria nĩguo tũhingũranĩre ngoro tũrorania kĩ mũndũ wĩiyĩte mũgũnda nĩ acokie no mũndũ gũrĩte mũgũnda nĩ wake rĩu watũtukania ũrĩa ũthiĩte akarũma mũgũnda ahirwo kihi-inĩ mũtiga mwathani amũhurũkie wega ũcio na niĩ tũtihanaine niĩ ndĩ akorwo ndĩ naguo nĩ wa kũgũra rĩu wacoka wanjĩra ndikĩneo nĩ thirikari ndĩkĩinũke gwitũ nakuo rĩ arĩa magũrĩte haha Rũirũ na matirĩ a Rũirũ rĩ ũrenda tũmere atĩa ti bũrũri tũragayania my neighbor is a Luo. My other neighbor is a Mkamba and we live very well. Gĩkĩ kĩngĩ twambĩrĩria gũcaria nĩkĩ? Ndĩraiguire mũnene na nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Aden Duale nĩ arathire mbere ya kamĩtĩ ya BBI aroiga maũndũ maya mothe mũratinda mũkĩarĩrĩria ma BBI gũtirĩ na kũndũ maramũtwara. Mwagĩrĩirwo nĩ kũrutithia wĩra kamĩtĩ ya TJRC ũrĩa yaugire maumĩrĩra ũhoro wĩgiĩ riboti ya Ndung'u ĩgiĩ mĩgũnda na ũhoro wĩgiĩ Kriegler report. Icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũrona ta mũtaratara ũcio rĩu ũcio rĩ ena right ya kwaria ũguo. You know, he has a right to speak. O ũrĩa niĩ ndĩrauga ndĩna right ya kwaria. Tũtingĩmũgiria kwaria. No rĩu rĩ maũndũ mau mothe rĩ ũrĩa aiga rĩ ma implementwo rĩ niĩ ingĩmwĩra uga matwarwo BBI-inĩ makarorwo nĩkĩ kĩngĩ implementwo nĩguo tũgĩe na a more cohesive society. Nĩ wanyita tondũ nĩ wega kũrecognize report icio ciĩkuo na nĩ ciahũthĩrire kĩgĩna gĩa thirikari. Kriegler okire agĩikara gũkũ nĩ ũndũ wa gĩthurano na akiuga maũndũ marĩa oigire mamwe niĩ itangĩtĩkĩra mamwe itangĩtĩkania namo but is only my voice. No rĩu tũgũtũra tũcokaga mbere na thutha we have a chance now. Why do we want to lose? Tũrenda gũte chance ĩno nĩkĩ ya kwambĩrĩria kũguohe ndigithũkanio no one can stop reggae reggae is stoppable. Maũndũ mau matirateithia Wanjikũ. Kĩrĩa kĩratũteithia nĩ kĩrĩa kĩngĩguna mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ one wĩra wa kũruta ahote gũthomithia mwana agĩe na shelter na etĩage gũkorwo Mũkenya. Ndĩronire program Hawaii mwanake akiuga ekĩte degree icio na nĩ hũka eka ya mbere akĩhĩtũka wega mũno actuarial science kana kĩndũ ta kĩu ithamũ itathomagwo nĩ andũ aingĩ aga wĩra rĩ agĩciria hihi nĩ tondũ ena ĩmwe na kwĩna andũ aingĩ mena ĩmwe agĩthiĩ ya kerĩ akĩaga wĩra biũ agĩthiĩ ya gatatũ rĩu nĩ PhD arekana no hũka. Rĩu aroiga atĩ ona hooking nĩ thĩna mũnene mũno tondũ wa magoti. Mũndũ akoragwo akĩhũka anyitĩrĩire indo ikũnia rĩ hau nĩguo waigua nĩ kũrokwo rĩ ũgathũkia indo ikũnia-inĩ ũgeka atĩa ũkegũtha. Mwanake ũcio ena family ena ciana igĩrĩ. You understand? Rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma ciana citũ cikarega gũthoma rĩ nĩ maũndũ ta mau. No korwo kwĩna mũtaratara wa gũtwara mbeca kũrĩ arĩa mehotete tondũ Ngai ateithagia mũndũ wĩteithĩtie. Mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gũteithio tondũ nĩ egũteithia angĩ aingĩ. Nĩ ekuoneria anake arĩa me university ti ũru gũthiĩ gũthoma. No rĩu wathoma atuĩka hopeless. Nĩ tũga correct that
problem todo ti unique kwe Mugikuyu. It is across the whole globe. Exactly. Ucio ni thina wiyurite Kenya ngima kai tutangio address riu handu ha kurania no kagia na gitikiriku inu kagia na riu kuri andu maretia ite mambitie. Yes. Uhoro wa kuga ati mutumia muthuri wira wa kwandikwo gender ni hoto uri ikirai BBI ni thirikari atukwandikana 50% atumia 50% arume no magire riu gwituke gutiri mundu wa apply wanyita no githurano tiga nai na githurano riu ndekeno Democrats ayu hes ni githurano mareka ndironire hwae uria we namba 3 ni mutumia last time uria wa namba 1 ni Hillary Clinton mutumia Right. riu hena muhoroto wa atumia maigana ona ndironire magicauti mundu. You know how do you shout muracautanira niki ndureke arie arikia githio na wendo gukiaria no ni kuroneka kuri andu matagiro ni kwaria waria we baba njoru kabogo tutikumuita tondu ndamenyekaga ikarite ndimenyekaga what do you mean what do you mean ndimenyekaga ikarite atia itondire mubara ni njogu ndire mubara ndingikirwo gutindikwo ndiredwo njuge uria ndiroiga ndikie jikare kado anake marori atiriri BBI no ri ikari karine gatuhe ki. That's the question. Ndirori ati ngani akaruta gitiku asha gutiri mundu ari horo waiti and you know gutiri undu uthiaga ukaga gucoka riu chance ino ni tukamiririkana twaga kumihuthira wega ni tukamiririkana. Ungiheana suggestion iriku ya uria tungimihuthira wega kuma haria wikarite twambe tuhingure ngoro tutige hinga agenda cigirirwo metha iguru itige kuhithwo tono ikahithwo no ino kahithuka agenda ya Uhuru Kenyatta ni kenda. Can we deal with that? Tutige ma side show to deal na icio kenda. When will we be a cohesive society? You understand? Right. When will you create equal opportunities for all Kenyans? Ni uranyita before igiria ihaha tuhote kugia na nyumba githomo kioneke na universal health. Mau ni maundu maria Wanjiku etereire ndetereire kuria Raila agatuika u. You understand? Ndetereire kuria Waiguru agatuika u. Those are necessary side shows na nicioro na igituma andu mambirie kugia na nicio irekirirwo muno ni uranyita kabago ndaroneka tara te mweno you know miene yo niriku njogu ni ndi mwena wa Wanjiku hari andu aitu mangiteithikira hari gitiga gutinda ngiurio basari ni uranyita hari gitiga kwirwo ati nyumba ni hinge. You know njogu I receive 600-700 calls a day ni tuigirwo nyumba the county kwina bia cia basari ni ati tungiongerera kigina andu matige guthoma na thina icio nicio ciuririe twagire no ko tuki address haha ni ati akungione kondu ati mundu endaka kuota ika ni ekuona ndau ndaigua wanerera migunda rumuruti migunda ya 360 no utangihota kwenda guthii kugia na mugunda umuthi no ru urenda kunjira guthii rumuruti ngagure na guoya ito ni turekirwo guoya turenderio guoya niki. You understand? Akoro ni tukugayukana makiria ri tutigetigane nayo. You understand? Ikari uria turaita. Yes. Na mathina maitu uyu urenda gitiri ndanio gite kia opposition thina ukaga githurano twathurana 22 ni tukaiguana mundu ahotwo ni agetikira ni ndahotwo ni agetikira ni deja not because people did not want to vote for me no horocio wa nomination na maundu ta mau ugathira ri niguo Wanjiku enda gwikira njogu gite-ini ai mara ruci ni athia nengera njogu gite agakiona uhoro cio ugathondekwo ri ha utiri mundu rari uhoro wa IBC uraririo juju you know ana no musari wagweta na turoiga tutige tucoke BBI niguo tutikana roe no tutiroaga January nginya January turoaga hindi ya githurano koguo BBI's main agenda ni guthondeka uhoro cio wa githurano ndukana tume turoe ringi ite ni kugiragiria ici tuga ati gukorwo na prime minister na deputy akeri riu ni njuragia andu atiriri you know heke methi gikoragwo ho ndika methi tawata na gikoro ke myth
okiriga he kindu gikoragwo hoi ati muikamba na gitiri ni gaikamba ngoria no umuthi hwaini ukuinuka athi akore to wi mugikuyu Uhuru ni atumire ngima hwaini to wi mujaruo Raila ni atumire mundu na giti ni giake na nyumba yake no atutumikire ta a Kenya but he kaundu ati iticiaga no ni mekuhorera. What do you mean? Kire kigituma tuhorere ni nda citu kuyura. You understand? Muhuko guka wega njogu andu ni mekuhorera no ri wathi wanengera mumiru gitiri miru ni mahorera. You understand? Riu wenda ujira gikuyu mati na thina tondu president ni mugikuyu oige alafu rucio president atuika mujaruo ni kuga ni mathina ni mathira. You are not becoming president for your tribe. You are becoming president because of the republic. Tu hamwe muthondeke policy cingiteithia republic not policy cia kumuteithia tondu muna giti. Riu twenda kugaya ite kuringana na ki twathurana ite ciagayo alafu ite icio cirateithia u ajikwe gucoka hari orari ite ni cineanwo igateithia Wanjiku. Me am not against anybody becoming. You know I am saying we will die. Netugakua. Do you have a doubt? The most guaranteed thing in the world is death and taxes. Maundu maria guaranteed thindi wathe ni gikuo na magoti. Mundu wa igoti no mulicamania. No na ni ukuririkana nginya Biblia-ini mari okuo. Na magatuika ti andu ega. Na Jesu akoragio mundu katariwe tondu arakirianira na tax collector. You remember? Ya igoti. Ugu ni kuga tungithondeka mari andu maikare wega. It does not matter jogu no president. Na America gutiri maundu mau ma tribe. And you know they are from different nations. Moimire Europe na maundu andu indigenous America ni aria wonaga Red Indians. No thirikari ya igira ira deal na andu kuhudumia wa America. Thirikari ituri ikahudumia wa Kenya ri tutegwiciria horo wa ruriri tutegwiciria horo wa tribe yaku niriku. Mheshimiwa Ndeto iria na riu tumigirire metha-ini biu iria irete thina na no amigweta makiria na ingirite ikaingira thiini wa BBI ni uhoro wigie andu eri wa gweta Deputy President William Samoei Arap Ruto na mundu gwetwa Raila Amolo Odinga. Na thiini wa BBI na nikio ino rugari uni ati ndiyo kana Raila niguo akihana no kuri andu thiini wa Raila marenda kuga marona gaka gacira ka BBI ni gekugiria Ruto agakorwo agituika president kana tukahuthire undu tukumuhinyiriria tugiko tutekuona oguo ri nake Deputy President nake arakira karora ndari amitikira ona ngikora roiga BBI itareta pamoja no ngoro-ini ni aramenya ni kuri undu urathugundwo thiini wa BBI ino ke ngwire na ni ndoigire na ni ndagucokerera haha andu aria maratuma tutengere na ngoro ihure ni acuari ni acio igana acio nio magio ni uko me gatagati-ini ka BBI na magitwira tukaga kurwa ringi niri no riu haria maturoretie ni kugiana 22 tondu tutiri undu ungi turaria acio me mararia horo wa 22 na mambiriirie githurano tweka umuthi the following day makambiriria campaign ni ona no njokerie president ngatho ni kwamba kumigutha breki iyo na gutuika na gutha breki no maradify tari ungirora kiundu giki kironekire Nairobi ri ni ukuona andu aria me murengo ucio wa Ruto maraiga atiriri ni mavindikitwo tondu ni moigite governor ni governor oneheretio ni igoti agire gukorwo ari o governor na magekira to caption riria moigire oguo na makoiga riu ri tukuhope Haji ni egwitikania nao riu mara preempt ati Haji ndangithire igoti ni kuga uguo kurathire irari ni constitutional kana ni sonko ni ina watho you know ni mugucanio mwena ungi naguo tuge he Nairobi ri ni tani if you look at my Twitter handle ndiregire uguo gwathi Nairobi ni wega whether it is fully legal or not Nairobi must move on you understand ito dugutire service itirathi na mbere na ni drone Attorney General hau na drone andu a Solicitor General me hau ndona kinya speaker hau aikorwo handu ndungigiria mubango ucio thina mbere wega ri ni maguthuke magathondeke sheria iria ngikorwo tani sheria iria ingituma gutuike tirigo ri ni ati apex authority ya county ndikoragwo na governor wiki county executive committee
na ongerera section 34 ya County Government Act yugite authority ya county is vested on that committee. Riu ndikio kana Sonko ni arai na mandate ya committee hiyo kana darai no gukurathire is a step in the right direction. Akorwo watho ni uragiria guthii uguo na ni watho simple, you know, that's a statute ti katiba. Marahuthirire katiba section 187 ila yugite function ya one section of government kana county kana national no heane function icio maiko mangiona matingi hota gwika atia gutekeleza efficiently that function is a negotiated thing na katiba-ini yonanyita na toyo ya kuma gwe county guthii kwe national on a national government function no isarende a certain function kwe county government no Nairobi ithi na mbere ikinya nike makinyukie tuthii mbere akorwo hari undu utanekwo wagiriire ndio uthii uthondekwo itondu sheria is not cast in stone. Exactly. The law was not made at noguo murumirire, it was made for man. You understand? To make life easy for us, to coordinate us, to give us direction. Ego tuonia mutaratara. Ni kuririkana hede andu maraibirie kugaha ateroi tutige baitiga ko maro you know surely taru gwitu kia buru ne kuoneka ta kwina wiro arutwo. You understand? Bushani urera ari kuo ni ragirege wire wikete arutwo na ikio ndamera concentrate now on service. Thibitari iria twambire tugicitiga 75% jogure thii murikie ndiathondekaga thibitari icio ni ciana ciakwa igathi guthondekwo ciciki ndathondekaga ciana citu ciothe ithi igathondekerwo kuo thondeka thibitari murikie na mwikire dawa. You understand? Right. But is Nyoro free to do those things on his own? You understand? Maudu mau nimo ni jugaga time and again tutigae gwiciria horo witu taru jogu niere hari ajikarite direciria horo wa giti na nikio gwiraga the difference between mutongoria na muhuri wa siasa ni hau. Muhuri wa siasa politician eciragia horo wa general election. Exactly. Uguo ya marikiria aruto marikia githurano makiambiriria gwiciria horo wa githurano gikenge no mutongoria eciragia horo wa jiarwa iria igoka the next generation. Why can't we all start thinking about our children's children? Nini tugeciria horo wa andu acio taru we ni ura kaguka gaku na miaka itari urona gagakorwo gagikara atia bururi-ini uyu ugienda kumatiga mahana atia itondu life is a cycle. Uciarwo ukure uthi uguo muthenya wa mbere ni urenda gukuruma ni urenda gwika atia ni urenda kumenya muthenya uria ugatiga guthuguma urire yo maundu ta mau na wakura wakinya 85 ri maundu mau namo ni mambagia gucoka magambia gucoka woi ni ateri inge katika gwika atia gwitwira mata you know kindu ta kiu ugienda gutiga cycle yaku ihana atia tugigici horo wa katiba kuma 1963 riu ni miaka igana hakuhi 60 na no tureciria horo wake wa katiba. Mishahara ikoima 10,000 ithie 30,000 mishahara ya muruti wa wira wa kawaida dina ke hamuno tondu riu twamberia gwetia 3% wetia uriu no ureti mbeca icio ti mathu pepa ti achandaria ni uria wikio skine Already 3%. Na retio mubunge wake uria atumire kuria akamutetere niwe wahitukia matuhecia ndu matuhende tu nyingi na niguo bururi wi mutongu. This is a very rich country jogu. Moi budget ciake ciari 400 billion akiuma. Our budget is now 1.9 trillion na tukerwo ati 900 billion ni iraiyo mbeca icio ingiaga kuiywo jogu bururi uno wagira ingiaga kuiywo no riu ri tu celebrate aga ici aiya muno taru ndironire ni ngirita o mwana otararia ke Jeremani ngirita akirira haria ati ni marateswo muno. You understand? Na agetia mugathe president etie list ya NYS ni ngira mwira ati tiga utindokera president etie list magwete aria mwarire nao na igoti ritige kumathirurukia. Justice delayed is justice denied. Ati gwetirithia kihoto
nĩ kũima kĩhoto nĩ maheo kĩhoto gĩkĩao akorwo nĩ aire rĩ funga akorwo ndaire rĩ mwatirie no rĩu drama ĩyo ũronire hau igoti-inĩ rĩ ti drama necessary no waiya Kenya tarĩu ngaiguĩra mũndũ ũrĩa ũratuĩkaga nĩ arĩhĩrwo nĩ president nĩ kũnyitwo na nyoka anyitirwo na nyoka mande Thursday akĩohwo mĩaka ĩrĩ Thursday akĩohwo mĩaka igana ũyũ wanyitwo na indo cia NYS rĩu nĩ mũthiũrũrũkano na catwalk na tũndũ tũu tuothe nĩ ũraririkana tũkĩario gũkũ Nairobi maũndũ maingĩ different people spoke different things that time thakĩrwo clip cia Raila cia NYS thakĩrwo cia Ruto cia NYS thakĩrwo cia andũ arĩa angĩ marahũra ũhoro wa NYS no mbeca nĩ ciori no cio gĩthiũ na macira mau marĩ igoti-inĩ macira when are Kenyans going to be satisfied that our judicial system is working? BBI. You get the point? Ni atia tũngĩka justice a dispensation narua. Hey, Wednesday, aretagwo Wednesday no ũrĩa wa thenema America. Atwarirwo igoti-inĩ 2 months ago. Ira nĩ aratuĩrĩirwo. 2 months ago nĩ aratuĩrĩirwo. No ukaigua rĩu rĩu akiuga atĩrĩrĩ justice here is for the poor. It's for the rich. The poor don't get it. Makundikagwo na guilty until mũndũ athenjire Kanyau na Ikuru Wednesday, Friday akĩohwo. You get? Na angĩ maretigĩra kuohwo tondũ rĩrĩ agũtũra harĩa ciraga erũmande tondũ angĩona nginya 10,000 cia faini. Exactly. Wanyita? Rĩu akona handũ ha gũthiĩ rũmande ndũre njiraga ndĩ rũmande mĩaka 5 rĩ reke njĩtĩkĩre rĩu ngundĩkwo na rua ndwarwo kamĩtĩ kwĩna irio na kwĩna wĩra nĩguo ngoima no harĩa rũmande ndakoima. So what mũndũ ũcio etĩkĩra kuohwo nĩkĩ? Because of the fear of the injustice of waiting. Are we together? The fear guoya wa gweterera wĩ rũmande gũgakinya harĩ atĩ waheo wanyitwo wamenyeka kwanyu mũndũ oka kũrũgamĩrĩra nĩ akũĩ na ndũngĩũra ukaheo body ukainuka ugacira wiki 3 wiki 4 cira ugathira ukohwo kana ukarekererio. Na rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ na fast forward ndiragũtwara nginya Meru na ndiragũkinya kuo muthenya wa Saturday na nĩ ũramenya ũrĩa turorete mĩcemanio ĩno ĩrekwo we wĩ kuo ũgagĩkorwo ũikarĩte harĩa nĩ kũrĩ mawoni magathomwo marĩa marakũrũgamĩrĩra nginya we marĩa marakĩũnganirio kũrĩa Safari Park ndũkaheo mweke wa kwaria gũgũthiĩ atĩa waigua piyo andũ aya rĩ matinekĩra hakarehe thĩna Njũgũ ti Meru hau nĩ rĩrĩa gũkagĩa na resolution ya bũrũri ĩtakuĩte wĩingĩ wa andũ hau nĩ hakagĩa thĩna na nĩ wega arĩa marathondeka tũmĩcemanio tũu na gũthondeka resolution cia gũthiĩ kũneana maririkane atĩ maraneana on behalf ya mũingĩ wa Kenya. Niĩ ndĩreciria kĩrĩa gĩkaneanwo Meru nĩ kĩrĩa gĩtũrũgamĩrĩire. Ndĩreciria nĩ ngaigua gwathomwo proper one man one vote without which no njĩre andũ aitũ mũtikana mĩ support aikorwo one man one vote ndĩrĩ ho. Niĩ maũndũ maya mangĩ Njũgũ mothe matiramakia. Policy cia thirikari ciumanaga na watho ũthondekagĩrwo mbunge kũngĩtuĩka ũrathondekwo kũringana na wĩingĩ wa andũ twĩ hau. Kĩgĩna kĩgayagwo nĩ budget ya mbunge kũngĩkorwo arĩa maraikia kura ya ũrĩa gĩkũgaywo na ũrĩa gĩkũhũthĩrwo nĩ one man one vote twĩ hau. Nĩranyita aiko thirikari nĩ kũbocwo kũhe andũ ndawa kila mahali nĩ ũndũ wa policy iria gũthondekwo mbunge twĩ hau. Nĩranyita koguo nĩ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ũramakia no gatuĩka president no gatuĩka kĩ no gatuĩka it is not important harĩ niĩ na niĩ ndĩraria ũrĩa njiguĩte andũ aingĩ makĩaria turenda kũrutĩrwo wĩra turenda environment ya biacara turenda thirikari twĩtĩagĩre thirikari itũ one man one vote one shilling. Yes. Koguo twathiĩ Meru tano nĩ ngathiĩ ndikane ngakĩheo handũ njarie tondũ ndikĩrĩ na gĩtĩ tondũ ndĩrona ta kũraheana arĩa mena itĩ marie na Narok ndonire meta nginya muthuri ũngĩ ũtarĩ na gaturu arĩ chairman wa county council ya Narok tene no we koguo to ndakĩrĩ na niĩ
governor ciamani wa kaunti ya Kiambu twandĩkĩtwo ndĩkiuge ciugo igĩrĩ no nyende heo njuge ciugo igĩrĩ tondũ ciugo ciakwa nĩcio na njĩre acio mara excite andũ na maũndũ mataratũteithia ndĩmerĩre hau inyuĩ maũndũ mau mwenamo matiratũteithia niĩ ngũgĩtwarwo kũ na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo njogu nĩ ĩrĩa njikarĩte nĩyo mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa njikarĩte bũrũri mwega na no kwaga kũbanga ũrĩa kwagĩrĩire ũkwĩbanga tu bũrũri mwega njogu ndironire thĩinĩ wa mbunge mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed although araragia fact nĩ kũrarĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ macani ũraragĩrĩrio na gũtirarĩ mũmbunge wa Central Kenya arĩa maragia mũno mararĩ kuo rĩu Junet aroragia wapi Moses Kuria wapi Kimani Ichung'wa nĩ ũrona thĩinĩ wa ũtongoria Central Kenya nĩ tũkwenda at least hĩndĩ Rũraya ndonire TV-rĩ ambunge ndiĩ nĩ igana nganiana magĩka kaũndũ gatakenirie andũ arĩa mamacagũrĩte magĩrirwo harĩa mũndũ arĩ agekĩrwo dustbin nĩ ũranyita no aya aitũ athiĩ maũndũ mau mothe mationekaga gĩcagi matũraga ndege-inĩ mathiũrũrũkaga na kwaria ndeto cia na president nĩ aramera na agoka nginya kwao gĩcagi akoiga inyuĩ mwĩna wĩra wa kũruta wĩna CDF thiũmĩrutithie wĩra tiga gũtinda mũgĩtũhe ndeto mũkĩũrũra ũtukũ rĩu igua maraiga macani maitũ makoiga kahũa gaitũ no gakĩarĩrĩrio mbunge matirĩ kuo rĩu-rĩ baba Uhuru arokĩra hau ĩto nĩ kũigua makiuga leadership Uhuru arokĩra ha na nĩo me mbunge mũmbunge wothe wa macani agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ategũkinyithio thĩ gĩcagi ĩtondũ nĩ gwathiĩ kwarĩrĩrio matirĩ kuo no nĩ maratwĩra ũhoro wa 22 ũrĩa magatwĩkĩra inyuĩ andũ a Gatũndũ South mũkenda gwĩkĩrwo atĩa 22 mũtangĩkĩrwo rĩu gĩtĩ gĩa president gĩkwanyu na mũrĩ ona thĩna tondũ ũrĩa mũrũgamĩrĩire na gũkũ nja gĩtangatanga you understand nĩ ũranyita arĩa angĩ me mwena ũrĩa magĩcaria ũrĩa megũthondeka itĩ ĩtondũ matirĩ itĩ-inĩ me baridi rĩu itĩ hau haitĩ njogu nĩho thĩna ũrĩ itĩ hau nĩho thĩna ũrĩ na tigĩtĩ mũgaikarĩra mũrĩ erĩ ona kwanyu mũciĩ njogu harĩa wĩikaraga thĩ mũtingĩikarĩra mũrĩ erĩ no agũikarĩire yes rĩu ũhoro ũyũ wa itĩ ũrokĩra ha kaũta angĩthondeka kĩ environment mũndũ wothe ona egĩtĩ-inĩ na atarĩ bũrũri-inĩ mwega mathiĩ makarĩrie kahũa kũu mbunge nĩkuo kahũa kagũragwo nĩ gathũngũ the same group makegania maita matandatũ ĩkũhane tarĩ group cigana it is the same people matũraga magũraga kahũa na kahũa Rũraya my friend kahũa Rũraya it is 100 times ũrĩa mũrĩmi angĩrĩhwo haha Mombatha macani haha auction-inĩ macani maitũ nĩ mamahũthĩragwo kũ blend macani ma Pakistan makendio Rũraya macani maitũ ndĩ mbunge nĩ twathire haha Mombatha mapakagwo magĩkĩrwo lebo cia Britain na macani moimĩte gũkũ na mũmbunge wa macani ndarĩ mbunge gũkĩarĩrĩrio macani ndagĩka ĩno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmoera signature tũkĩmainũkagia ĩtondũ nĩ ithuĩ marakua ujinga sisi ndio wajinga you understand no gũtingĩthiĩ ũguo atĩ hĩndĩ ĩyo ciothe no mateta ma bũrũri ithurano rĩu twarĩkia 22 tũkarĩria 27 you know 10 years from now I will be heading to 70 I will be ngakorwo nyingĩrĩte 6 floor nĩ ũranyita what will I be thinking ndatigire Kenya atĩa na niĩ ndarĩ kuo kuma 202 nginya this what did we do niĩ no ndĩkiuge nĩ ndarehire sewage Rũirũ ndĩ mũmbunge wa Juja nĩ ndekire ũrĩa ũngĩ nĩ ndekĩrire rami haha nĩ ndarehire thitima coverage ya thitima Juja ngiuma was 85%. I will be saying those things we ũkoiga atĩa nĩ ndaire mũno na ngĩgũra nyũmba 3 ũrera ũ shame on you ithuĩ atongoria nĩ ithuĩ thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ thĩna Wanjikũ na thĩna na ti wake nĩ ithuĩ tũtũmĩte gũkorwo kũhana ũguo nĩkĩ kĩngĩtũma wenderio mũciĩ-inĩ auctioneer twendio ithuothe kaĩ tũkĩrĩ na mũtino ũrĩkũ atĩ hĩndĩ ĩno nĩguo tũrendio ithuothe 10 years ago auction page was 1
today nĩ page ithathatũ irorete 10 nginya pati ya kumacokeria ngatho yes ni biashara ĩrĩa ngiumĩra Njogu last year ngĩra bengi atĩrĩrĩ renegotiate these loans tondũ ona kũrĩa ngari cioetwo igatwarwo Njogu itiragũrwo nĩrakĩgũrwo no auctioneer mathiĩte makĩra bengi geriai kwaria na andũ aya marĩhage prolong the period tiga gũkua rori yake tondũ ĩno wakua ĩkendio haha ta mũbara ũcoke ũgacaria nyũmba ya mũndũ ũcio renegotiate nake akũrĩhage tũnini tondũ tiwe wĩna thĩna nĩ ũrĩa kũhana nĩranyita no kaba kũigua ũguo nĩ baba njũru ũrenda ngire nĩkĩ na hihi kwaria gwakwa he mũndũ kũiguĩke kaũndũ you know Dubai ĩsurvivaga na 4% duty Dubai matirĩ maguta Njogu tika nĩ ũguo acha maguta me Abu Dhabi na maguta ma Abu Dhabi matihũthĩragwo Dubai kingi wa gũkũ no ũrĩa nĩ mahĩtanĩria ũkiuga tũtikahũra biacara ya maguta marutaga maguta Mauritius no igoti rĩao nĩ 4% Emirates wĩrorĩa rutaga thĩinĩ wa thĩ nĩ kuoya andũ mabũrũri-inĩ na gũtwara Dubai ũkarĩha $100 harĩa visa the highest traffic country in the whole world nĩ Dubai na ndĩranagwo nĩ Mwarabu wiki ĩranagwo nĩo na ma experts marĩa moimĩte America na kũrĩa kũngĩ ona gũkũ we have an advantage nĩ ithuĩ twĩna port ĩrĩa ĩngĩteithia all the landlocked mabũrũri marĩa matarĩ connection na iria tũngĩhingũra duty free facility itũ haha rĩ ũguo andũ mathiaga Dubai mangĩũka kũgũra haha kuma Congo kuma Uganda Rwanda Zaire you know all these landlocked countries we will be the safe haven of biashara in East and Southern Sahara tutionaga ũguo na maũndũ mau no mathondekeirwo haha bunge tũngĩgĩa na one man one vote nĩ gwĩtana kũrĩa twĩna kura iria nyingĩ tũmere rĩu thiĩ bunge ũũ nĩguo tũrenda mwĩke no rĩu president aikarĩte harĩa aye nao magana mana nĩo marathiĩ makahĩtũkia mawatho ũgacoka ũkamaigua magĩteng'era gũkũ no we have overborrowed nĩ mũkombire mũno nĩo marahĩtũkirie ira mũthenya ũngĩ percentage ya borrowing to GDP yongererwo 9% nĩo marahĩtũkirie you understand gũtirĩ ũndũ tũrĩ tuona maregete president aka overrule na angĩ overrule mekũnidi 2/3 macokio harĩa moiga ihi no rĩu kũrĩa kwambaga kũvotwo na interest tarĩu we nĩ ũronire waitĩtwo akĩrutwo interest ũrĩa ciarutire wĩra we can see tũtirĩ atumumu we can see no rĩu rĩ tũgatiga maũndũ mau rĩ nĩ ũraigua rĩmwe tũngĩũra Njogu tũngĩũra ũrĩa ũthiĩ biũ ũkambĩrĩria maica handũ hangĩ ndĩragwetete ũguo gũkũ gwa passport ngorete andũ maihũrĩte kuo ndĩroria ya nĩ kũra marora kana nĩkĩ makiuma gũkũ Kenya mokĩte gwetha passport ya kũihũrĩte o kũhinyanĩtwo biũ gũcaria maica handũ hangĩ tarĩu kũrĩa tũtũraga tuonagĩra maica rĩ nĩ China nĩ tondũ nĩ kũ indo cia raithi cioneka igoka gũkũ niĩ ndonire TV-inĩ about a week ago mũtumia minister wa Uganda akiuga athire embassy ya China arakora kũiyũrĩte atĩa magĩcaria visa cia gũthiĩ kũ China aramera atĩ andũ aitũ mũtiambe mũtige maraiga tũragĩtiga twĩke atĩa na kũu nĩkuo tũrĩaga mũrimũ ũrĩa tũkĩhoe Ngai ndũkae gwĩka atĩa ndũkae gũka gũkũ tondũ hatirĩ handũ hangĩ thĩ ĩhokete nĩ indo icio cia bũrũri ũcio nĩrĩ indo iria ciũka kuma kũu nĩ ndũ nĩ switch ici cia thitima nĩ bulb ici nĩguo nĩ iratũ iria mwĩtaga kamera njega citarĩ hũthĩre no nĩ second hand makiuga nĩguo nĩ tũthimũ tũtũ twa raithi twa 1,000 2,000 thimũ ĩyo no ĩthondekwo haha JKUAT no tondũ tũtira support industrialization itũ rĩ no tũthire kũrĩa ciĩ raithi tũgacoka ithuĩ rĩ China rĩu nĩ hũka niĩ ndĩronire makĩhũku I didn't believe it nĩguo mekaga ndĩraikũrũka kuo kwĩrorera
ndirekira jini na gambuti ndaikuruka na kukianda mayurite ku kinya neo moete nyumba icio itare na kiria na tenant makoya yothe ndarenderia haria thi arenderia kuria iguru to ndarenda kuoneka no kuria thi ni kuigaigite andu matiangia koima guka kuiga no ginya mainuke mareka atia. You know, I said it before and I will say it again, Jogu. Andu amagi ni gutwarwo EPZ makaguriwe kuo mundu ura manufacture indo iratuteithia ri athie na mbere akorwo kindu arendia guku ri enderie kundu kuriku indo ine andu aitumendie no ri wanengera mucaina thitima indo cia waya ya thitima endie ri andu aria maguraga waya biacara ya waya kuma China mekuria ki na we ni araciona na raithi gukira mundu uria tuthiete miaka iguka 3-4 ni ukaririkana twakorwo twi hamwe ni ukoria China aria me guku magakorwo maringi gukira hindi. Yes. Mheshimiwa. Mama matinge twitikiria tuthie na mbere, but thank you very very much. No haria haragio hena mwihoko. Kogwa andu metikire twarie. Matige andu matige gukinyangana. Reke itwarie, reke itwanirire. Waigwa BBI ehandu ira kuhutia uga. Waigwa ehandu iroka wega, one man one vote. Teheria hau niho na ndirera andu a Central Kenya tuthie tugetie this Saturday tugetie one man one vote mutigane na maundu maingi. Ndirenda next week ogokoha twirane miru kurahanaga atia kana aspirations citu na kio ndirenda kwira aria marenda gukinyanga andu ni tugakorwo kuo. Mimi I'll be there. I am from Central Kenya. Tugakorwo kuo mundu enda tukinyangane ri tukinyangane tukianirira no tibara. Exactly. Hatire bata wakorwa. Good. Next week ni ndina date nawe. Asante sana. Nigetha tugoka turore kana maundu maria tungienda turi Mount Kenya turenda turi agikuyu kana ni magakorwo matwaritwo na njira njega na tu review mucemanio ucio wa Miru nigetha twirane BBI ni atutwara wega kana BBI uria turamionire ni tukwamba kuga ukano. But thank you very very much. Asante. And God bless you. Wagicwa Kariuki nake no urarumirira na ndirona anyandikiire akanjira ena maundu mega makiria tondu ni agukorwo na Shifu Theuri wa Afro Sayari Restaurant ni kuruga no ni chef ti Shifu ni chef ona ningi Ben wa Migate ni pastor na ni counselor ni agukorwo guka Grace wa Boy wa Destiny Beatrice Moraguri wina rucini ruthaka makiria thutha wa kahinda gatari haraihu ndugathi handu.